Muthenya umwe thutha wa President William Ruto gutumura ndereti hiyo bururi-ini akiuga cikaro cia bunge itwikite gitumiro kia ungumania kuria bunge maretia mahaki niguo kuhitukia mawatho matiganite. Riu niombite ndudu ya mwanya iria ikuruhanitie honge itiganite cia thirikari na itanya ria kuhurana na ungumania o riri kuri na commission ithugunditwo ni gatiba ya kung'ethanira na king'uki giki. Ndumiriri-ini kuri muingi, President oigite ikinya riri ritacukitio niguo kuongerera mayu na kurehe unyitaniri wa honge itiganite bara-ini ya ungumania, wikinae wa kiwonjoria na mahitia mangi makuruhanite na ungumania. Ndudu ino irehete hamwe wabici ya President iria iriterevaga mihang'o, wabici ya munene wa watho, ruhonge rwa ugaciru nirwo NIS, commission ya kuhurana na ungumania EACC, wabici ya thitango cia muingi ODPP, ruhonge rwa kuhitana na ciiko cia wikinae DCI, ruhonge rwa ugania wa magoti KRA, hamwe na bengi nene bururi-ini CBK. Ina maana full ya honge ingi ni hamwe na ruhonge ruria rucokagia indo iria ciegwatirwo na njira ya ngungo na ruhonge rwa kuramata uheani wa kandarathi cia muingi ruria rutongoragio ni uria wari gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria. Mwaka muthiru wa Iria, mutumia wake na andu angi 6 ni merega kuhingurirwo thitango ni EACC magikuruhanio na mahitia ma ungumania kuria kaunti ya Murang'a irikanaga ni oreirwo ni ciringi mirioni 140 uheani-ini wa kandarathi hindi ya utongoria wa gavana wa Iria. Ndudu ino ya President ehetwo wira wa kunyitanira na honge ingi hamwe na muingi kambeni-ini ya ungumania gukurana o kiria ruhonge gatagati wa honge ici 11 ruravatara kwendekithia njira cia kuhetana na ungumania bururi-ini, gutariria muingi makinya maria makinyukitio bara-ini ya ungumania hamwe na kunyitanira na honge cia guku bururi-ini na kimabururi gukinyaniria bara ya ungumania. Hamwe na mawira maria ruhonge rwa EACC ruhetwo rungu rwa watho ni kunyitana na honge cia thirikari, guthundura njira njega cia kugacirithia mitugo na kung'ethanira na ungumania, guthuthuria na kwendekithiria mutwarithia wa thitango cia muingi thitango ikonainie na ungumania, kwendekithia makinya ma gutacukirio maabitha a thirikari aria manyitikana na mahitia ma ungumania, hamwe na gutigirira uthingatithia wa mitugo iria yagiriire kurumirirwo ni maabitha a thirikari. Oho, commission ino ehetwo mahinya ma guthomithia muingi ciigie mitugo mirungiriru na ugwati wa ungumania, kurumanira na murutire wa wira wa honge itiganite niguo kuhitana na ciiko o ciothe cia ungumania, hamwe na kuhanda macira igoti-ini na muoroto wa gucokia indo cia muingi iria ingikorwo igwatirwo na njira ya ngungo. Hamwe na uguo, commission ino ya kuhurana na ungumania no ehetwo mahinya ma kunyitana na honge ingi cia thirikari ona kana thirikari cia mabururi mangi na honge cia kimabururi kurigiriria na guthuthuria ungumania. Watho uria uramataga EACC utaririe commission ino no ihoe uteithio kana utaro kuma kuri andu kana ikundi itiganite iria commission ino ingiona ciagiriire kurutithania wira. Ndudu ino ya President igukorwo ikiruta wira wa EACC uria utaririo watho-ini hamwe na honge iria ikuruhanitio ndudu-ini ino ni ciiriga kugwetwo ni EACC ari imwe cia honge cia thirikari kuria ungumania weyenjeire miri. Rivoti-ini ya EACC ya ica ikuhi igie ungumania bururi-ini. Honge cia EACC, DCI na ODPP ikoretwo ikiorotana mahinda kwa mahinda gukirikana wagi wa unyitaniri mwega gatagati wa honge ici ithatu nikuo kuremithitie bara ya ungumania bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.